Rwega rwa tariki 20 mweri wa kanana mwaka wa 2025 tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inooro TV mwiroreri rucini ruru tabarira-ini ya uge waku muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ndereti ikoretwo ikihiuhia ciende muno igie ungumania ni uhoro wa magathoni toguo watariria ni ati bururi uhiuhite kuhiuha mwiroreri na ni njui ni uyu guo kiumia giki kumagia bururi ukoretwo uhiuhite kuhiuha thutha wa president kwaneka abunge akiuga amwe ao nio maratereba ungumania kuria bunge-ini na kuga bunge ya bururi na kuria gikaro-ini gia senate ni gitumiro kia ungumania akiuga bunge ni gitumiro na kuria senate akauga ni soko huru ati kou nikuo kinyagia ungumania koragwo ecacire niguo horo umateire na ni uhoro utarigite kuiguika na tukakiona nao abunge muthenya wa ira marurite muno magitetera turonire kinyagia mubunge wa Kieni akiuga arainuka mucii mutumia akamba kumufora magoti-ini na mihuko-ini kurora kana akiri na bia citari iria agitanyite hihi muthuri wake mweshimiwa cio wa Kieni akorwo nacio no nao ni amwe ao turaiguira mauga ati riu ona kiria megwika ni gutwara bare yo kuri president na uguo ni gukiuga bare ino ya ungumania nayo ni rajia riu gutwika onokorwo president ari muhari-ini wa mbere riu ningi ironeka irehete nditimurano ingi gatagati ka ruhonge rwa wathani na ruhonge rwa bunge gathoni ni maharu na ndeto ino igie ungumania ti njeru muno guku bururi-ini na ona honge itiganite honge cia kimabururi bengi cia thi ciana korwo cikihuha coro na kuga ati ungumania guku bururi-ini ni urakorwo ugicangira na njira nene kwaga gukinyanirio kwa motungata kuri muingi na njira iria yagirire na ningi ona gwikururia kwa gukura gwa bururi ni uhoro wa magathoni toguo atariria na kinyagia muthenya wa ira president aroba ndundu kiumbe ya guthuthuria maundu maya ma ungumania kana guteithiriria bara-ini igie maundu ma ungumania arauga ofisi yake niyo igukorwo igitongoria ndundu iyo ya honge itiganite iria ciehokeirwo ni thirikari kana ni muingi gukorwo uhoro ucio wathie kung'ethanirwo naguo kuria igoti-ini ni andu ana gikundi kia andu ana aria marauga wabici ya president kana president ndari na uhoti kiwatho wa gukorwo akiumba ndundu iyo wa keri wira wa kuhurana na ungumania bururi-ini ni tuwi nu ubatie gukorwo agitongoria wira ucio ni ruhonge rwa EACC na wa gatatu ni ati wabici ya president onayo ni koretwo igicukirwo ungumania ni muthurimi wa mathabu ma muingi akiuga ati kuri ona mbeca ciuraga moko-ini ma wabici ya president uguo wabici iyo ndingihokerwo gutongoria bara ya ungumania gathoni na guku studio ni tugukorwo na ataramu kumo mawakiri ataramu wa maundu megie uteti aria megukorwo magituteithiriria guthie na mbere na guthathaura maundu maya ta uria marathie na mbere na kwiyumiria nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia ona ithuĩ twi hamwe na mwiroreri twamukire Gathoni wa Njihia onake guku mitambo-ini tondu ndagikoretwo hamwe na ithuĩ ciumia cigana ona no riu ni agicokereria na uririkane no waranirie na ithuĩ onawe utwire kana hihi ni urona tari hindi tugutorania bara ya ungumania kana hihi no ruhuho rurahetuka o ta uria ukoragwo wi mutugo wa bururi uyu araniria na ithuĩ araniria na andiki aitu haha ni tabarira ya uge waku ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina no mbere ndaya twambe tuthie metha-ini ya mohoro tumenye na njira ya matamo maria marikuo tucoke turike ndereti-ini.
Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mathaa manini thutha wa President kũmba ndundu ya honge itiganĩte cia thirikari ya kũhũrana na ungumania, itua rĩu rĩa President nĩrĩtũngĩtio cira igoti-inĩ rĩkĩrĩkana nĩ mũgarũ na gatiba na nĩrĩragarara watho ũrĩa ũmbĩte honge itiganĩte. Kũhĩtũkĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Magare Gikenyi, Eliud Karanja Matindi, Philomena Abuga Nyakundi na Dishon Keroti Mogire magĩthitanga honge 11 iria ciũmbĩte ndundu ĩno. Ana aya marauga President ndarĩ na hinya wa kũmba honge cia kũhũrana na ungumania na nĩaraingĩrĩra wĩra ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ Commission ya EACC nĩ gatiba. Ana aya marauga wobici ya President ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria ndundu ĩno, kuona riboti ya mũthũrimi wa mathabu nĩ ciorotete wĩitangi na ungumania wabici-inĩ ĩno. Rĩu ana aya marenda cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ihenya. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ingĩ nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ agĩte na gĩikaro na maabitha a wathani wa matũra hamwe na a borithi a ikĩro ciothe kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgitĩri o hamwe na maũndũ mangĩ marĩa makoretwo makĩhutia mũingĩ wa kaunti ĩno. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mamwe ma maũndũ marĩa orotete nĩ ũnyui wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha wathani wa matũra a borithi na honge ingĩ itiganĩte cia ikĩro ciothe Jumaine magĩte na gĩikaro na Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen marĩrĩirie maũndũ megiĩ ũgitĩri o hamwe na maũndũ mangĩ marĩa makoretwo makĩhutia mũingĩ na njĩra itiganĩte ta ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana o hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Biggest problem here is the misuse of the alcohol distribution licenses. Murkomen augĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ namba 17 harĩ kwendia njohi itakinyanĩirie ikĩro, kwa kĩũria maabitha ya kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ici kũnyitia kamba. There is a very notorious businessman here called Mike Power who has been harassing our security sector here in this county, and also compromised the courts to get numerous court orders that have actually compromised the law enforcement activities in this county. That has really preoccupied our thinking, and we have a plan. Oroho no eranĩire gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mũgũnda wa mananathi wa kambuni ya Del Monte nĩ wagĩa na ngwatanĩro njega na kambuni ĩyo nĩguo kũnina kaima na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arangĩri a kambuni ĩno na mũingĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ na hathara. And I request all of us to work together with the investors and appreciate the work they are doing, even as they employ many young people and feed families. If there are social issues, if there are land issues, those can be handled through legal means and through observance of law and order, not through illegal means, not using force either by citizens or law enforcement agencies. So let's not make it normal that it's okay to go and steal pineapples. That people are poor. People are jobless, so they're stealing so to make a living. There's no justification for commission of any crime. Kiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nake ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ eheretie kĩama-inĩ kĩu kĩrĩa atungatire gĩturwa-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 6, akiuga kwa ihinda rĩrĩ ndarona arĩ na umithio kĩama-inĩ kĩu. Tuju agĩcokeria President wa kana Uhuru Kenyatta ngatho nĩ kũmũthukĩra wĩra wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩa Jubilee, ona ataumĩte mwena ũrĩa kĩama kĩu kĩanyitagwo mbaru. Atũgĩrĩtie thiriti yake na Uhuru ĩrĩa yatũmire ona atuo minister mĩaka 5 ya mũthia ya wathani wa Uhuru.
Tuju oho ni atugeretie ucamba uria Uhuru onanirie riria ethire mutongoria wa NASA hindi yo Raila Odinga na makigeithania, akiuga we hamwe na munini wa president hindi yo William Ruto ne mamenyithitio mbere ya itua riu, no agacokia ngatho kuona ona thengia ya ngeithi icio gukirirwo hindi yo. Ona president Ruto noguo aracokire gwika okirirwo ni Gen Z. Aikari a matura ma Kahurura na Rudiani Junction gicigo-ini kia mbunge gia Kipkelion ya irathiro ni matetetie itua ria gutunywo mugunda umwe wa mutitu uria makoretwo makiramata na gucoka kunengerwo mundu umwe akorwo akiurima. O ne thutha wa miti iria irari mugunda-ini ucio gutemwo. Aikari aya makiuga nio mafatie kuurima ta uria maiguithanirie na ruhonge rwa mititu mwena ucio. Aikari aya aria ni amemba a gikundi gia kuramata mititu CFA maugite matina kuruhanio hindi ya uheani wa mugunda uyu, riu makihita kuregana na itua riri. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Aikari a matura ma location ya Tegu North mwena wa Rudiani kaunti-ini ya Kericho aria no amemba a gikundi gia kuramata mutitu CFA maumirite na kugomana mugunda-ini umwe wa mutitu mwena ucio kuregana na uheani wa mugunda ucio kuri mundu kiumbe akorwo akiurima. Kimako gitu ni atiriri ocumira acio maragethire miti guku ri no marenda guka kurima migunda eno makahinyiriria thini aria maturite mahoretie miaki guku aria maturite marimeire mikiria guku na nginya ona ruku andu atheni aya matirarekagwo mauna mutitu uyu. Turereirwo migunda tondu ni ithuĩ aikari Rudiani na ithuĩ tuhandaga miti na mwaki wa kana ni ithuĩ tuhoragia uguo tukire turi arakaru uguo muratuona twaigua kuri itonga irehetwo guku ni undu wa migunda eno tugakiurania atiriri kai mari kutane magiuke mahande miti. Aikari aya mataririe kwa ihinda ria miaka mingi nio makoretwo makirima mugunda uyu wa eka 70 ta uria maiguithanirie na ruhonge rwa kuramata mititu, no riu magikwira kuri na njama ya kumatunyukithia mugunda uyu. Matutunya riu aria maranegerwo acumire kana acio angi kurithiaga gwatemwo miti section ingi makanegerwo uguo marigitongoragia andu ahutu. Riu na ithu hindi aturokire turauga gutire kindu kingihandwo guku ona acio cumira tondu matiri hindi mangiuka marie miti na macoke ningi mafuate muthini nginya hari ari kamugunda kari ararima oke ate na korwo tutikurima twarigaire kuire mahuti no ndire gutire mundu kuka haha ati twandu ari na mbeca atutunya mugunda eno aikari a Rudiani guku tuturaga na ni meteni aratamiro no ithu ahandi. Riu marendekithia uheani wa mugunda uyu ukorwo ukirugamio niguo o mumemba wa CFA akorwo akigairwo gicunje giake handu ha kunengera mundu umwe uria ti mumemba wa gikundi giki aurime wiki. Tutingitikira tukacunga miti ya kinya ni makagetha na magacoka magoka mutufuatira migunda. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro TV kuma mwena wa Rudiani gicigo-ini kia ubunge gia Kipkelion ya irathiro kaunti-ini ya Kericho. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thegio muno Joel Kimani wa Njuguna na riboti yo niyo iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu gutuhe mweke kurika nderetine itu muthenya wa umuthi mwiroreri iririkana twakwira turaririria uhoro wigie bara ya ungumania na no twende ukorwo ukiaraniria na ithuĩ utwire kana hihi maundu maria meyumiritie kuma kiumia kihituku kana ni maronania tari utugukorwo tukihotana bara ino ya ungumania kana no uteti kana no bara cia atongoria no twandikire kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288. Kumbuka ihinda riri reke tuthie mukiro uria ungi wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina. Mukiro ucio ari na wakiri na tondu twakwira muthenya wa umuthi hari ikundi cirokire igoti-ini twambe tuthererwo ni maundu kiwatho tutanacoka guka mukiro uyu ungi wa studio kuria tukorwo na ageni angi o aria megukorwo magituteithiriria guthie na mbere na gwithirania ndereti ino. Thegio muno Gathoni wa Njihia ona ni gututreba wega na njira ya gutumenyithia maria mahanikite gukinyiria
ithaa rĩrĩ na toguo atarĩria tũraingĩra rĩu ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe igũrũ rĩgiĩ bara ya ungumania bũrũri-inĩ kũrĩa president arĩkĩtie gwakia mwaki ũrĩa ũrĩrĩmbũkĩte na gũcokio nĩ ambunge na rĩu mũingĩ ũtigĩtwo tekũmenya nũraria ma gatagatĩ ka president na ambunge na maseneta ngĩgweta ambunge ndĩragwetanĩria nginya maseneta tondũ nĩo morotetwo kũratuĩkire kũu nĩkuo gĩtumĩro kĩa ungumania na nĩkuo thoko ya ũkũrania wa mbeca na njĩra ya ungumania irathiĩ na mbere. President akiuga thoko ĩyo kana cikaro icio cierĩ nĩkuo kũrekĩrwo biacara ĩtagwo soko huru. Watũmwo kuo wathiĩ kuo gũthũrimwo wathiĩ kuo kũrio ciũria no nginya ũtige gĩtuĩku kũrĩ amwe a atongoria ti atongoria othe kũrĩa bunge-inĩ makĩorotetwo nao magagĩcokia magakiuga nĩtũkĩrwo nĩ handũ hatukue mũtharaba wa andũ othe nĩtwĩrwo nĩ ng'ania na ng'ania maroire ng'ania na ng'ania matinoya. President agĩkiuga atĩ ica ikuhĩ nĩegũkorwo agĩteithĩrĩria bũrũri kũmenya nĩ acio na thutha ũcio president agagĩcoka agakĩũmba ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa nayo ningĩ ĩwatetetio igoti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna wakiri wa Rũngũ Mwangi gũkũ studio nĩgetha atũteithĩrĩrie gũtaũkĩrwo kĩwatho maũndũ maya nĩ marathiĩ atĩa na kana hihi no njikanĩrio ya mĩario tũcoke tũrĩre haha thĩiniĩ kana hihi no njikanĩrio ya mĩario kwĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo ningĩ kĩrahetũkĩrio na kũrĩa rungu tondũ tũtikĩrĩ ageni bũrũri-inĩ ũyũ. Wakiri ngunyite ũgeni rũcinĩ kwero atĩa? Iyo kuweka na thank you mũno nĩ kũnjĩta na njoeka wakiri reke ndagĩka ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we nĩgetha tukorwo tugĩgũthagathaga na njĩra ĩithiranĩte wega no toguo mwĩroreri ndakwĩra nĩ atĩ president nĩ arombire ndundu ya ikundi 11 kana honge 11 iria cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ cigĩteithĩrĩria kana kũnyitanĩra maũndũ-inĩ ma bara ya ungumania hamwe nacio rũhonge rwa EACC rũhonge rwa asset recovery rũhonge rwa DCI rũhonge rwa NIS rũhonge rwa bengi nene acio othe makĩũmbwo nĩ president nĩgetha makorwo magĩnyitanĩra kũhũrana na ungumania. Wabici ya president ĩgĩtongoria mĩhang'o ĩyo ũndũ ũrĩa ũgĩtetetio kũrĩa igoti-inĩ. Wakiri reke tũke kũrĩ we rĩngĩ rĩu ndĩraigua mũgambo nĩ mwagĩrĩru biũ kwĩrwo atĩa rĩngĩ rũcinĩ? Ndirĩ na ũndũ Harron na ũrĩa ngugĩte nĩ wega mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ na njoe kanya gaka kũgeithia thikĩrĩria harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na icigĩrĩra cia nja wa bũrũri wa Kenya na ikaria kũrĩa gwitũ Murang'a constituency ya Mathioya ward ya Keru Kamacĩra na Gĩtugĩ na ndĩkĩmakaribisha harĩ ũthathaũri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na wa maũndũ ma ũtongoria. Thank you so much na tũkwanjĩrĩria o hau wakiri. President nĩ aranjĩrĩirie ndereti ĩho ĩhiũhĩte mũno ĩgĩmaine na ungumania bũrũri-inĩ akiuga ũrĩa ungumania rĩu wĩenjeire mĩri kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri na cikaro-inĩ cia Senate na akauga nĩ ihinda rĩa kwanĩka ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũu akiuga amũkagĩra riboti cia ũgacerũ cia intelligence ĩmwe kwa ĩmwe na ciramwĩra kũrĩa bunge-inĩ nĩkuo rĩu ungumania ũkomete. President ena ũigĩrĩrĩki wa kũheana mĩario ta ĩyo wakiri? Wa mbere reke tuge ungumania ũkoretwo wĩkuo kuma tene koguo ti hĩndĩ tũraigua ũhoro wa ungumania na tuge ungumania koretwo ihana tarĩ cancer ati ũrĩa ũrarũa naguo noguo ungumania ũrarũa nawe na tuge ũhoro wa president kwarĩrĩria ũhoro wa ungumania thĩinĩ wa nyũmba icirĩrĩro nĩ ta nyũngũ kwĩra thaburia nĩ njirũ kũmanisha atĩrĩ ona executive nĩ koretwo na ungumania koguo kĩrĩa tũrona thaa ici the uniqueness ya ungumania ũrĩa ũragwetwo nĩ president thaa ici nĩ kĩndũ gĩtagwo system decay atĩ mĩena yothe ĩrĩ ĩkoretwo na ungumania tondũ nĩ mwena wa ũrĩa ũra demand na mwena wa ũrĩa ũra supply so it's both a supply and demand na ũndũ wa kĩeha mũno nĩ atĩ twaraigua ungumania bunge na tukaraigua nginya mbeca nĩ ciheanagĩrwo nginya cioro-inĩ nĩ kũrĩka nginya hĩndĩ ya finance bill na gũkinyĩte handũ nginya na rĩu president nĩoka kĩng'ang'a-inĩ na akaria ũhoro wa ungumania ũcio
na nĩ tũĩ ona president arĩa makiũĩ nĩ mũheani mbia mũno to mwaka cikorwo cirĩ cia ungumania nginya ciaheanaga cia empowerment koguo ĩgĩgakinya handũ onokorwo nĩ aretio kana we mwenyewe nĩ aheanaga wĩri nĩ akinya kwaria hau nĩho tũkũrora tũrore thĩna ũkĩire ha president angĩgoka kuga nĩ aroka gũthangatha ungumania ũrĩa wĩ kũrĩa mbunge nĩma nĩ president nĩ aheagwo kĩrĩa twĩtaga intelligence na nĩ araugire by the virtue of position yake intelligence nĩ aheagwo na no mwaka tũthathaũre tuone rĩu mbara ĩno ĩreyumĩria gatagatĩ ka executive na legislature gũkinya ha na tũrore objective mũno tũkĩrongoria objective iria cirabangwo kwativwo cia gĩsiasa nĩguo tũhote kuona kana nĩma mbara ĩno ĩkuoya ungumania thĩinĩ wa National Assembly Senate na mũno executive kali kuhota kurua nayo wakiri president hĩndĩ ĩrĩa ekuga maũndũ maya na nĩ tuonete nginyagia report ikĩrutwo nacio cirorota ofisi yake cirorota rũhonge rũrĩa agĩtongoragia rwa wathani nĩ rwa executive ena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ ma ungumania we Mũkenya othe ena ũigĩrĩrĩki wa kwarĩria ũhoro wa ungumania tondũ ungumania ũkĩte ũkahanda ũgatũma bũrũri ũyũ ndũgakũre koguo ona touga president nĩ nyũngũ ĩrera thaburia nĩ njirũ nĩ tuge atĩ o mũndũ othe ena ũigĩrĩrĩki to president ona ye mwenyewe ona Mũkenya harĩa arĩ angĩkorwo nĩ akuona nginya ungumania na ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa twambirie kũhũrana na ungumania hĩndĩ ya tene hĩndĩ ya Kibaki aingĩrire ya 20 hĩndĩ tũingĩrire mbara ĩno serious nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nginya kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo citizen arrest hĩndĩ a Kenya manyitaga nginya borithi hĩndĩ ĩrĩa mwĩ matatũ-inĩ angĩkorwo mũborithi nĩoneka akĩoya hongo angĩkorwo macibũ nĩmonekaga makĩoya hongo hĩndĩ ĩyo nĩmona nginya maranyitwo nĩ andũ koguo nĩ matuge to president mwenyewe harĩ a Kenya othe milioni 55 ithuothe twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ungumania koguo president arĩ right kũhũrana na ungumania the only thing he president aroneka akĩmake mistake nĩ kũhũrana na ungumania hi akĩonania we na mwena ũrĩa wa thirikari kana guoko kũrĩa gwa thirikari atongoragia ta gũtarĩ na ungumania na hi agakĩoneka hĩndĩ ĩyo andũ magakĩũria Kenya kana nĩ arahũrana na mbara ĩno ya ungumania erutĩire tondũ hĩndĩ arauga he milioni 10 cianengeranĩrwo nĩguo bill ĩhĩtũkio rĩ na bill ĩyo yatwarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo AG rĩ nĩ angĩroka atarĩrie a Kenya no in specific is it the AG kana nĩ mwena wake wa presidency waheanire mbeca icio na angĩkorwo nake mwenyewe nĩ etĩkire kũheana milioni icio 10 nĩ kũmaanisha nake nĩ agĩparticipate harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania na nĩ agũkĩenda onokorwo nĩ arĩ immunity ya gatiba ya criminal na civil prosecution no mwaka amenya onake hĩndĩ akauma wabici onake no agagĩkorwo agĩcirithio nĩ ungumania ũcio koguo onake nĩ ara confirm onake mwena wake either ũrĩ wa AG kana presidency naguo nĩ ũkoretwo ũgĩparticipate harĩ ungumania na gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria noguo nĩ harĩ na mũthenya wa ira ambunge magĩtetera na maseneta kũrĩa bunge-inĩ ya senate maraugire kĩrĩa mekwenda ti tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩoyagĩra ũrĩa ũngĩ hihi no nga hihi agĩtũmĩtwo marauga kĩrĩa marenda nĩ president atemanie ũira auge nĩ ng'ania woire mbeca na cioirwo na njĩra ĩno ciatũmirwo na njĩra ĩno na ũira nĩ guoyo nĩ ũkuona ta ambunge na maseneta mena kĩhoto nao gĩa kuga ithuĩ tũtingĩtĩkĩra condemnation ya ithuĩ twĩ hamwe no nginya ũspecify nĩ ng'ania ungumania ũrĩa tũra discuss thaa ici rĩ ndakwĩra wĩna kĩndũ kĩretwo supply and demand he arĩa mathire magĩtia na he arĩa manengeranire na ũma nĩ atĩ tondũ president no tũkĩhũthĩre ũrĩa augire he milioni 10 cianengeranirwo tũgwete ungumania ũrĩa ambĩte kũgweta kũmaanisha arĩa metĩtie nĩ arĩa mahĩtũkagia biri ĩno na arĩa metirio arĩa ma supply nĩ a mwena ũrĩa marehete biro na biro yarehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo AG nake AG akĩrehe ararehe on behalf of the executive koguo ũrĩa wa receive nĩ mũndũ ũgwĩtwo bunge nake mwena wa executive ũkĩheana koguo auga no mũhaka kĩra na ici milioni 10 tondũ ici ara confirm nĩ cianengeranirwo
Yuraiguire akiuria mbunge kana cia makinyeire koguo in terms of million 10 no to confirm icio le cia heanire about ici ngeraugire million 150 ri tutiwe kana governor ucio le aheanire nacio ni mundu arero cenza bana ici ngiri arauga ni manengeranire na ndiuga manengeranire ngeiga president mwena ngeiga AG mwena wa president uri wa matwarite bill iyo la aroria mbunge kana ni monire bakiuga matiri mona koguo no bwaka tumenye no a receive million ici 10 no wanengeranire million ici 10 la angĩkorwo hena prosecution ikwambia kana uthuthuria twambie na ici milioni 10 munengerani na uria woire niguo tuoneke barelo tutiramihurwa nayo o kwaria tu na tutiramirwa tukirongoreria ko achieve some political objective tugukithie tukidiscussaga o tugithia na mbere na show wakiri nigetha tuthie mwena uria ungi wi gathoni tirita ria mbere tuiguite bunge ni gitumiro kia ungumania ona abunge o enyewe makaumira makanikana makauga kwina ungumania kundu kuriku ni tuona igwa muheshimu wa gathoni wa Mucomba akiuga ni kuri na ungumania kundu kuu ni tuona igwa muheshimu wa Fatuma Dulo ngwiciriona ndiwe wa ica ikuhi erega kuga hindi ya kwari na ndereti ya gucirira kuhagurwo kwa governor wa county ya Isiolo Abdi Guyo akiuga muthenya ucio senate na maseneta amwe ni matua senate soko huru ni kwendio ni kugurwo na mundu agakineo kiria gukineo nigetha ahonokie kana guithie governor kuringana hihi na mwena uria wakirutaga hindi ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua ni gwatuikire muheshimiwa Koimburi ni aumbũrire kuria bunge-ini akiuga ni kwari na mbeca ciarutirwo na ikihakanwo nigetha Gachagua arutwo no handu ha president ateithiririe hindi iyo ri ni hindi we aroka o hindi ria hihi angianyitire mbaru miario nigetha uthuthuria wanjiririo hau tondu uhoro ucio wakiumburanio ni abunge metheini na iguru ri uguo ri abunge acio ri macokire gucemania na mawatho maritu muno kuria bunge magithomerwo standing orders naki ni tuona ona wakiri ginya hindi mwe mheshimiwa wa Moses Kuria hindi mubunge wa Gatondo ya Muhuro aingirite bunge na mbeca cinyitite na guoko akiugaga ni ihaki na arenda kuricokia kuu bunge-ini kurineana kuu bunge-ini ni urona tatucereirwo bara-ini ino ya ungumania na ni urona miario ino ya president ta kuri undu iguteithia logiwe ni tucereirwo tundu hingo ciothe ni tukoretwo na miaka mingi muno turageria kuhurana na ungumania na tutiri twakora kindu gigwitwo political goodwill mawatho twina mo mega nironire president akika kinyamu itagwo presidential proclamation tukumiaria twina honge icio ciothe ara gwetire 11 ciegirirwo na ni honge independent ciagirwo kurwana ungumania na kile tutakoretwo nakio le kindu gigwitwo political goodwill mundu akagwetwo na ungumania ri CS ndangieheria tukola bunge makiheo mbeca tukaria wiki tundu na maundu maya tukwaria wiki kana wiki igire tumariganirwo maundu macio mothe wagweta either koretwo hindi ya finance bill kana hindi ino mahagura munini wa mutongoria wa bururi bunge ya Kenya yakire ta kindu twitaga the largest auction house in Africa ati mbeca cicenjanagio na tucionage ri turacenjanio na ni abunge ria tuthiite tumathurite mathie maturugamirire ati mundu uria wagirirwo athi kuri uguo bunge ahuthire conscience yake vis-a-vis royalty iragurika na no tugiete miario ya president tukurora kala ni guteithia na no mugaturore tuyuria atiriri angikorwo liakoretwo hihi we mwenyewe in person kala thirikari yake iri participate na maundu maya ri ni araria erutire kala hihi he political objectives yenda ku achieve kala hihi he kindu gitala korwo gigithie wega yurikula he thioro nyingi muno cigwetetwo he thiori ilo igwetetwo ya e-citizen he thiori igwetetwo ati tukihurana na ungumania bururi-ini wa Kenya tukirogo tukienda ku set some political scores na andu fulani kuya gukorwo hihi githagathaga gigiothe he mundu urenda kuingatwo kuya gukorwo hihi abunge onao
he kigina marenda kwehererio nĩ ũkorete president hiyo na ndakoretwo na ngumo mũno maũndũ maicagi-inĩ na mbunge magakorwo mena ngumo tondũ nĩ magakorwo na mbeca marathi gwĩka atĩ gwĩkĩra andũ nao maũndũ na magakorwo na mbunge nao matirathi kwaria maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Koguo no magatũrore atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndaria ũhoro wa political goodwill. Ona president mwenyewe akiaria rĩ, araria out of political goodwill kana hihe objectives cia gĩsiasa arenda ku-achieve. Na nĩ discussion njega mũno tũkwenda twandandũre tuge kana political goodwill turona kũrikana hĩndĩ ya Uhuru na nĩaugire akĩingata andũ ungumania ndwathirire. Koguo no mũgatũrie kana araria out of political goodwill kana good faith ya gĩsiasa kana he political objective cirenda ku-achieve na gĩthagathago gĩkĩ gĩothe na mĩario ĩno yothe. Thank you wakiri nĩ ciũria njega icio igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ tũgũcirĩra ũhoro ũcio tũranie kana hena wendi ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyitĩrĩra honge iria cibatiĩ kũhũrana na ungumania na gũtongoria bũrũri kũnina ungumania kaimana kana hihi harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhithanĩtio tondũ ũyũ nĩ bũrũri wa Kenya na tũtirĩ ageni. Gathoni Wanjihia reke ngũnengererie mwaro nigetha utuire ataramu arĩa wĩnao mwena ũcio wa studio marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ bara ya ungumania bũrũri-inĩ. Thengio mũno Haro na nĩ njũĩ nĩ megũkorwo magĩtũteithĩrĩria tondũ mwena ũyũ nĩ mwena wa andũ magikoragwo mũno maũndũ-inĩ ma ũteti na nĩ tũigua wakiri akiuga ũhoro wĩgiĩ kana ĩno nĩ bara ya ungumania ĩno theri kana hihi kũrĩ na bara cia kĩũteti cirageria gũkorwo cigĩthakwo hau gatagatĩ na nĩ megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo makĩria nĩ ũhoro ũcio. Na harĩa guoko gwakwa kwa ũmotho tũrĩ na George Mugai na ũyũ nĩ mũtabarĩri wa maũndũ kana mũtabarĩri wa mĩhang'o wa kĩama kĩa ODM kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Karibu sana bwana George. Thengio mũno ageithie ageni arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ na ngeithie mũthuri ũyũ wa itũũra rĩakwa kuma kũrĩa Limuru bwana Mũcendu tũine gwa kahinda karaihu na njokeri Inooro ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka tũtarĩrie ũhoro ũcio wĩkuo thaa ici, ũhoro wa ungumania, ũhoro wa nyamũ ĩngĩ ya ODM na UDA ĩtagwo 10 point agenda. Nĩ maingĩ tũkwarĩrĩria na nĩ ngatho mũno nĩ kũnyamũkĩra. Thengio mũno na haha hakuhĩ na niĩ nĩ Peter Mũcendu nake ũrĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibu sana. Thengio mũno ngiuge ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo show ĩno Inooro TV ndikĩrĩ mũgeni no ndirĩ ndakorwo ndĩ show-inĩ ĩno ũguo ndacokia ngatho nĩ gũgĩtwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ na mũno tũkĩaria ũhoro wa nĩ atĩa bũrũri ũyũ ũgũthiĩ na mbere na nĩ atĩa Wanjikũ ũcio ũratũthikĩrĩria egũteithĩka na thirikari. Yes. Thengio na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ inyuĩ ndagĩka citarĩ kũraihu no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ matũũra-inĩ nĩgetha twambe tũthikĩrĩrie uge wa eroreri aitũ na tũkwambĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ Olkalau tũkorwo tũkĩigua woni wa mũingĩ wa gũkũ egemainie na maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩkana atĩ hihi ambunge kana atongoria ikĩro-inĩ citiganĩte nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia matua matiganĩte. Twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũtwĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ egemainie na ndeto ĩno yothe? Marĩtwa makwa nĩ Apiud Mũciri na ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Nyandarua na woni wakwa kũringana na ũrĩa president araugire na ũrĩa tuonete issues iki unfold. Ngwĩhoka president araririe ma no harĩa thĩna wake ũrĩa mũnene nĩ atĩ ndara separate andũ wega akiuge nĩo arĩa aungumania na auge ungumania ũyũ to nĩ makoretwo makĩhakwo no koretwo akĩmahaka to gũtingĩkorwo na corruption ya andũ marahakwo hatarĩ ũrĩa ũramahaka. So nĩ tũrona atĩ what he is saying is very true
otherwise ni etige gukorwo atie mundu uraegemea mwena umwe ni auge ati othe kwambia executive ginya registration ni makoretwo me corrupt tondu uhoro wa mongerora issues nyingi na maundu maingi makoretwo magikwo bunge ni tukoretwo rimwe tukiona kihoto kana sheria ona ndiratumika na kwanza haria hena goodwill ya executive tukona maundu magithie kuringana na the will ya executive kwoguo ni kuonania ati despite bunge gukorwo i corrupt na ni tuonire mubunge wa tene akiuga ati me bunge yo yahitukire ni makoragwo makihakwo mahitukie maundu no aria mamahakaga ni executive kwoguo oguo kwari hindi yo no taguo kuri ndagika eno ni tuye ati executive onayo ni corrupt to niwe koretwo igitindika bills ciayo thiini wa bunge na gukorwo makihaka andu aria makiri thiini wa bunge so president na members of parliament othe mege kabu-ini kimwe na haha gutire mundu tungieheria kwoguo kiria marekire neo kwa guiturura mareiturura othe miena yothe parties ciothe hihi ni urona ihinda te ikinyuta gukorwo ni ihinda ria gutheranira ngoro andu mambie kuga hihi no responsible no tari responsible andu matheranire ngoro nigetha bururi ukorwo ugithie na mbere andu matheranira ngoro na hatire ikinya rikuoywo ni kuga ati no gwitikira tugwitikira ati kwina mathina but we are not offering solution for the problems that we have kwoguo kiria turona tha ici ni blame game na ni njikia ngoikie haria mundu arauga we unyumbure ni nie ndaire kina na ni ngumbure ni waire kina kwoguo kiria tungienda kuona president agika tungienda kuona akioera andu ikinya tungienda kuona ona akiage sanitize even the executive kwajia ginyagia na the CSAs yaria nao reke tukorwo na an overhaul sanitation ya process ino yothe kwambia executive guka bunge no tutikauge ati ni twetikira ni andu ni corrupt but hatire ikinya turoya kwoguo ni kuga twetikire ati twina kironda na tutigakihonio na hanini hihi tukirikireria effects cia corruption tari uta guku Nyandarua hihi ni tabarira ta iriko murona ciambite kurugama hihi ni wagi wa bia kana cigakorwo cikigucia guku gwitu Nyandarua no tuge ni tu affectetwo muno na corruption ino ndiukitio mweno wa mbeca kuoywo even the political witch hunt tondu tari ungirora project nyingi ikoretwo igithie na mbere Nyandarua imwe ni cia storire for instance ni tukoretwo na bara cia kagwo bara icio igakorwo ikirugama ugakorwo ko ni project nyingi ginya iria irekwo not only by the national government narrowing down to even to the county government miradi mingi irekwo andu magacoka contractors makauma magathie ugakora project nyingi guku ni cia rugamire for instance ungiuka Nyandarua thie o scout the whole of Nyandarua county ugukora ECD ni cioreirwo gutire contractor makaga ECD ingi cia kiro igitiganirio kwoguo issue ya corruption thiini wa Nyandarua irakata cross the board kumagia hari national government even to the local administration and your county government kwoguo corruption ni tuguku ihatiriirie mwananchi to an extent that even the critical services ungithie thiini wa thibitari iria ciekuo county-ini itu arwaru tha ici nginyagia dawa iria very basic matirahota guciona kwoguo maundu maria mekuo mothe across the divide ni maratuonia twina thina wa corruption ni ngatho Muciri ucio ni Ampudi Muciri ni mutongoria wa mbeu njithi guku thiini wa kaunti ya Nyandarua na uhoro uyu wa ungumania uroneka uhana wa ruhio tondu ona tha ici ndageria gwetha andu mangikorwo magitariria makiria ciegemainie na ndeto eno no ukona andu matirenda gukiwaririria no ni thengio Muciri ni undu wa ihinda riaku gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure thengio muno Simon Ngure na ona ni ngatho kuri Muciri ni gukitikira kwaria na ucamba na tugicokereria guku studio ngwambiriria nawe bwana George na tukwambiriria o hau Muciri auga arauga president ndaraumukania ni akia mwaki munene muno wigie ungumania no ndaraumukania ndarauga ng'ania na ng'ania niwe wahakirwo na hakirwo ni ng'ania ni tukigeria kurwa na ungumania na njira eno ri ni twambiriria na ikinya riria riagiriire ri ati president ni ambiriria kuorotwo ni muingi ati uraga kumukania niki angikorwo wina report ciothe ciigie ungumania gicoka ekiuria wakiri mwena uria ungi ekuritie milioni ici 10 ciaheanirwo ri kuria cioimite na ndarora muno horo ucio araria niwe waneanite nikio ena maturo tuitiakinyire kuria ciathiaga turariho rigathi agikwo impeachment utuika he mbeca ciaheanagirwo kinya ikaheanirwo street-ini cia guthi kuhura deputy president uhoro wa ungumania ni muritu no tumwikirire plus
nĩ kuga itiakinyire ongorwo nĩwe waneani tondu tugicoka mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha kĩama kĩa ODM kĩnyitane na UDA. Point ya kana nĩ hwere rĩu nĩho tũrĩ hau ha ungumania. Twambĩrĩire na IBC tũgĩthiĩ by elections ya IBC nĩ matangathĩte tũroiga andũ arĩa moragirwo na arĩa magurarire ni family ciao nĩ ikũrĩhwo. Rĩu twĩ point ya kana corruption. Ti president urendaga kũgweta ũhoro wa corruption ni ibuku ni page ĩrakinyire harĩa meranĩte na kĩama kĩa ODM waga kũgera njĩra ĩno ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Koguo ikinya rĩrĩ rĩnyitanĩirwo nĩkĩo akĩgweta kũrarĩ parliamentary group meeting ya UDA na ODM. Nĩ amkorwo nĩ UDA areraga rĩ ni makoragwo ni ametaga State House na magathiĩ no rita rĩrĩ matirarĩ State House. Arametire me hamwe aramekĩrĩra ũrugarĩ ũcio na ũguo nĩ kuonania president akĩgweta ũguo rĩ nĩ kuga atĩ ena mũndũ wake orotete. To ndanoiga andũ ake nĩo angĩigĩrĩra ungumania. Aragwetire ma MP no ndanoiga atĩ nĩ MP wakuna kuonania we nĩ kĩama gĩake arera. No ndĩmũcokerie ngatho na njĩra ĩngĩ tondũ mũhati ajaga kũhata gwake. Nĩrika hĩndĩ ya Kibaki ajirie gũbuta maminista make marĩana Uhuru na akĩagĩũka akĩrũgamia ke. Koguo ũhoro nĩ ũgũthiĩ ũgĩthathaũkaga kũrĩa mbeca cia ungumania ciumaga na mũndũ ũcio ũranengeranĩte milioni 150 rĩa ihaki. Ũhoro ũcio ũrakinyĩrĩra president na nĩ agĩkĩte wega tondu agĩkorwo mũndũ nĩ agũthiĩ anyitwo ekarani na kũurĩ. Twambe turore andũ aya makoragwo bunge MPs na ungumania wao. Wakerĩ njuge atĩ ũhoro wa ungumania ti hĩndĩ wanjia. Ũhoro wa ungumania nĩ mũkũrũ gũkĩra Kenya kuma twaheo wĩyathi. Nĩ kũrĩ MP wale wa Embakasi wetagwo Mũhũri wohirwo nĩ kahũa. Tũgoka tũkaigua kinya ona kwĩ gavana muohe thaa ici. Ungumania ũrathi kũgũrũ kwa ungumania wa gũtheria bũrũri no kũrathiũrũrũka. Na kĩndũ mĩaka 15 nĩ ndokire kũrĩa TV-inĩ radio-inĩ ya Inooro ngĩra Waihũra na the late Professor Ngugi ngĩmera Kenya bafu ni thabuni turamĩikĩria tukamĩikĩria maĩ nĩ gwĩkumutha ĩrekumutha. Maũndũ macio megũka metheretie atĩ mũndũ athi aheo ihagi handũ nĩ rĩrĩ menyekaga hau. Tarĩu thirikari nĩ ĩrokire na mũbango mwerũ wa procurement surprise. Tutokete hau bwana George Tereke tuigue kuma kuri Mucendu. Muthũri wa mathabu ma mũingĩ anakorwo akĩũria ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa wabici ya president. Na haha president nĩoka nĩomba ndundu ya kũrũa na ungumania na gwatuĩka wabici yake nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria bara ĩyo. Maitho-inĩ ma mũingĩ bara ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa o rĩrĩ kũrĩ na kuonekana ta wabici ĩno onayo ĩrĩ thĩinĩ wa ndoro-inĩ ĩno ya ungumania yet nĩyo ĩratongoria bara ĩno. Wa mbere ngĩrege mũndũ gwĩtwo Gĩcini hĩndĩ ĩyo president yarĩ Karen tirio rĩarĩ rĩa mbere kwaria ũhoro wa corruption thĩinĩ wa National Assembly. Ndĩrarĩ participant wa devolution conference kũrĩa gũgwĩtwo Homa Bay na speech ya president ndĩreciria nĩ yatangathirwo ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ yaririe ũhoro ũrĩa permanent secretaries, cabinet secretaries na governors makoretwo me victims of the bribery thĩinĩ wa the National Assembly. And oguo ndikuona arĩ kĩhoto gũkiuga atĩ nĩ kĩama kĩa ODM kĩragĩtũmire president yarie ũhoro wa corruption. Nonetheless nĩ tũkoretwo na thĩna wa corruption tondũ mũthũngũ oigaga we cannot hide our face in the sun. Tuge atĩ gũtikoretwo na corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. But kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ toguo wakirioria tondũ akorwo kũrĩ bũrũri ũrĩ mawatho mega na maingĩ nĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ tũrĩ na goodwill
ya kwenda kurwa na kindu gitagwo ungumania tondu responsibilities cia mundu uyu muthure ri witagwo senator witagwo MP ona ungi witagwo MCA andu acio othe ndagweta itengo icio ithatu mari responsibility ithatu wa mbere ni kuthie ku represent kana kurugamirira andu aria mamathurite na wa keri ni guthie guthondeka mawatho na wa gatatu ni guthie guthurima kindu gigwitwo mibango ya thirikari kana ina uigirereki na riu ni twakinya handu gwatuika andu aria twete uigirereki wa guthie gwika maundu maya matatu maria twandikite gigatiba ri nio marerwo ni mari because I want to believe president yakiaria uhoro wa corruption ona no akorwe victim tondu ni ukumenya bills iria nyingi muno ihetukagio thiini wa bunge cikoragwo ci government sponsored bills na koguo ni kuga hingo ciothe bill igiuka ikoragwo yumite thiini wa either ministry kana department igoke kagera ni tukoragwo na principal secretary ukoragwo arugameire maundu ma parliamentary affairs ni gugithie kwa attorney general ni undu wa printing na do oguo ni bills iria nyingi thengia teno irari ya mundu gwitwo Gathuri senator wa kuria gwitwo Meru bills nyingi ciumaga thiini wa government noguo cigioka bill ya thirikari igioka yukaga yumite na thirikari na ni kuga ati riria kuigwa munene wa bururi akiuga ri twina thina tondu maundu ni meri ugicemania na muthigari bara akurugamie either ukoro kiuma na bio neane na wakorwo nduma nacio witio tari hau niho wona ato video turia tuingi wonaga andu makirwa kana andu makirehe githegothogo tondu uretio kiria we utari na no ni thina ingimenyera gicini haha kunjitagio ngiringa mune ni ekwanjia kugia hia tondu rucio kanjitia ngiri kana okianjitia ngiri 3 kana okianjitia ngiri 4 so the point here I am trying to make wa mbere thiini wa haro eno ya corruption from the office of the president guthie nginya the national assembly nginya county assembly twambe twirwo gutire na kindu gitagwo sacred cow gutira makani wendete gicini atia gutira makani wendete ngani atia as long as ni werwo we corrupt twirwo ni na ni ndugameire hau twina gicini ati ni tukwenda kumenya atiriri milioni ici 10 ciaimite ku na cianeirwo nigetha akinyia kiaga gukinyia kana agikinyia nuthu kana akirengera tumenye maundu macio maundu maya ma gutuika governor tutingianira haha no kuria kwerwo kwi governor uraruta milioni 150 tutiathiite cukuru toro no haha ni haria ugaga atiriri reke ciume nene no maundu maya ni turamona and therefore kiria gikioma na hemo mutangathi umwe wa TV ne ndironire oria kwina goodwill tondu tuthondekete kamiti nyingi pio ona hindi ya Uhuru ni mukuririkana ni oka bunge na aruta gicanja mota kiria riu turi na kio bunge ni gia tuteithithia ta bururi tutioimire haria twari riu tha ici ri oguo roiga ri tutiga gukorwo na hakiri ta ciangi tondu ucio niguo thina uria ukoragwo Kenya na wakiri ni oigire tungienda kunina kanegene karia gekuo tuthondekaga tuthegeaga kangi koimera next week ndeto eno turario muthe kariganira tariu kwahoteka rucio ndiraigua kwina mundu uracoka bururi-ini rucio wahoteka rucio riu ningi wone karugano riu ningi nigacenjia tondu nakuo kwina mundu ungi nake utuite we niwe uthambagia andu na ime andu aria aramu kana usupportaga William Ruto kana usupportaga Raila Odinga kana usupportaga Rigathi wa Gachagua kana usupportaga kungikinya no anyitwo na kindu gitagwo corruption let us not have a scapegoat tutigakorwo na sacred cows na kuri na andu marauga atiriri bwana Mucedu yes bari-ini ino ya ungumania ri tugita ministry fulani ni gwatuika kuri na mbeca ciorire yes ukoraga aria iguru ni mehera kwanyitwo mundu wina guku the ona utoikaine wa mbere ngwire na ni ngwenda kuga tondu ndeto ici ni njiriga guciaria haha rimwe twina Njoroge wa Githĩnji rucini mukurikana hindi ya muheshimiwa wa governor wa Kiambu witagwo Waititu anyitirwo niĩ na andu aria marutaga wira rungu rwa nene ya ni mekwendwo mamenye ati mundu witagwo cabinet secretary
ndari handu acainaga thaĩri mbeca ya thirikari ĩhũthĩrwo. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo authority to incur expenditure nĩ mũndũ wĩtagwo the principal secretary. Na therefore hĩndĩ ĩrĩa wera Gĩcini arĩ anti corruption yoke investigate afuataga kĩndũ gĩtagwo money trail. No wacainire mbeca ici ciume cioima kwĩ principal secretary rĩ, no waheirwo kĩndũ gĩtagwo, tondũ menye cikũrũkaga nginya ona ndereba nĩ aheagwo AIE, nĩ aheo AIE ya 100,000 nĩgetha athiĩ agekĩre ngari iria megũthiĩ nacio Bungoma na kũu kũngĩ maguta. And therefore hĩndĩ ĩrĩa anti corruption mathiĩ gwetha, matigathiĩ gwetha mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya wa gũothora ici mũhũthĩrĩre wa mbeca. Na hau nĩho thĩna ũrĩ. Tũrenda andũ arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa anene aya rĩ, you must learn to say no. Tondũ ũmenye kwahĩa, ta rĩu Gĩcini nĩoĩ tiga Waititũ watwarire to Waititũ, andũ monaga Waititũ kũrĩ engineer mũrata witũ kũrĩa Limuru ũtuire atarĩ wĩra, nĩ oimire wĩra tondũ nĩ anyitirwo na scandal ya bara. Kũrĩ engineer ũrĩa warĩ chief officer wa barabara wa Kiambu wetagwo Wahinya, tondũ ndigũkiuga Wahinya nginya wĩra ndatũire, nĩ oimire tondũ rĩrĩa anti corruption yoka gwetha mbia ĩngĩcietha ciage he mũndũ ũrĩa mũnene ibuataga ũcio ũngĩ wahetwo hinya wa kũhũthĩra mbeca. And therefore those working under these leaders no nginya uge atĩrĩrĩ, kaba wĩra ũikare, tondũ ũkũthiritanwo nĩ ũgũbutwo wĩra wĩke magendo, na rũciũ rĩrĩa ũgatua kũrũgamanio mbaũ-inĩ we na family ũmũthĩ ũyũ nĩ mũronire andũ maranyitĩtwo na anti terrorism Gĩcini. Kwĩna andũ atatũ marakĩrĩ gatheti-inĩ na maroima gwitũ handũ hetagwo Kanyanjara tũreka harambĩ tuone mbeca cia kũruta angĩ me thĩinĩ matoĩkaine, no nĩ makururirio makĩrwo reke tũgeke ũũ, no ndũramenya what is the implication. Na therefore thĩna ũcio nĩguo gĩa. Reke tũigue kuma kwĩ Bwana Gĩcini atĩrĩrĩ, nĩ watarĩria wega kũrĩ arĩa nĩo magĩrĩirwo gũbuatwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ciĩko ta ici, no kũringana na ũrĩa tũĩ mwathanĩre wa bũrũri ũyũ ĩtũkĩaria kuringana na ũrĩa tũikaraga rĩ Bwana Gĩcini rĩ, mũndũ ũcio ena hinya wa kuga ca erwo nĩ mũnene wake ĩko na magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩrwo atĩa? Andũ arĩa matwĩroragĩra ingĩ tu nĩ ndĩmoĩ rĩ, nĩ andũ arĩa maraigua ruga ĩno, andũ a kĩrathi kĩu kĩngĩ rĩngĩ makorwo na wabici-inĩ, no mũndũ athire digital citizen. President aroiga atĩrĩrĩ, kwa njĩra ĩno mbathi ĩno nĩanĩte na niarĩhie na ndirakinyĩrwo nĩ mbeca ciothe, no ũrarĩa mbeca. President he mũndũ ũrĩa aratagetete kwa njĩra hũthũ, mũndũ ũrĩa anengerete maitho make mambunge, ndarathi kuga nĩ andũ othe. Rĩu rĩrĩa wambirĩmwo nĩ president direct rĩrĩ, nawe no mũhaka weherere gĩtĩ. Na niĩ ndĩrenda kuga ũrĩa kũhana, njuge atĩ he cira wĩrĩga gũtuo kũrĩa igoti-inĩ, ukiuga Simeon nĩo majority, kĩama gitũ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrutĩte speaker na leader of majority bunge. Ndĩrona tarĩ gacira kau kageretwo tũcokerio itĩ iria twahotanire igoti, na tondũ igoti rĩgĩtua ODM ndĩarĩ na UDA rĩ, na rĩu me hamwe rĩ, ngũrire no bĩnji na bĩnji yakinyĩrĩrwo, ona bĩnji ya igũrũ noguo gũgathiĩ. Heana ngerekano, he mũndũ wacereirwo nĩ gĩkuũ gwake, Raji arugĩte gakima na tũnyama, gĩkuũ gĩkĩingĩra, gĩkĩmwĩra nĩwe ndeka atĩa, ndaiyĩra. Akĩmwĩra wa mũira ũnguĩte, reke twambe tũrĩe gakima karĩkũ, gĩkĩheo gakima, gĩkuũ gĩgĩkoma gĩtĩ-inĩ. Nake mũndũ waiyĩrĩtwo akĩona nĩ rĩtwa rĩakwa rĩgũcokete rĩ, reke ngarũre ndĩrĩkĩre bĩnji ya mũico. Haya, gĩkuũ rĩrĩa gĩokĩrire rĩ, gĩkiuga gakima kau koima kega mũno na tũnyama, rĩu ona nĩ tũtikwambia na mbere, tũkwanjia na gĩgĩũka harĩa ngĩrire rĩtwa rĩake, gĩkĩmũkora tũgĩtingĩmũtiga. Time is now, corruption is calling out. Nĩ kwĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno, namo ma MP macio magĩka kambĩni acio mahĩtũkire rĩ, nĩ mahũthirie mbeca nyingĩ mũno, na nĩkĩo watho tũretha ũcenjio wa integrity. Twathura mũcendo Limuru rĩ, tũgathi gwake tũgakorwo nĩ akĩte nyũmba yake, na ena family yake, ena ngari yake, no tieke kambĩni na mũithikiri, thutha wa mĩeri ĩna tũkore ena kĩ, ena ngari. Corruption ti haha ĩranjia, corruption nĩ ona igua ya gĩthurano kĩanjagia kũiyĩrwo kũraihu na corruption. Ndioiga Ruto nĩ arekire wega, nĩ kuga nyũmba ĩno yakwa rĩ,
hena muici na turenda kumunyita nu noguo arafomire kamiti nie ndigukararia form committee tondu niwe president witu hena maundu marionete na andu maroria atiriri corruption ethini wa gatiba gaitu nie no njugire atiriri maundu matura mathondekagwo na tuthi na mbere tugithondekaga gatiba ino yagirirwo gwikwo review gatigo mucendu icokerwo nigetha tuone kuria kwina mahitia no corruption ya MP ni gutheka turatheka tugakena nigetha twirwo atiriri yajagia hana mbeca ciumaga kuna igoka gwikuna nigetha mundu uria uranyitwo na corruption agatwerwo igoti-ini akohu ona andu aya njoke ha andu mararihwo ri maguraririo na aria moragirwo ri tutiraiganira thigari iria cia marathire ona cio ciena mahitia itwarwo igoti-ini cithitangwo ongorwo ni kuoho cikuoho na niguo tukwanjia kunina corruption ya kahora ni amu corruption irianjagia na thi corruption yuma na iguru kuria kwina mbeca mundu angigakinyirirwo mbeca ri PS aheana authority ri cigoka kwi mucendu igoka igaikuruka kinya cigakora officer uria munini haria ri no muhaka tumenye haria hagiagira turima twawathani-ini na corruption and all this koguo nie bare yo ya president ndikumihura ni bara njega muno tu ni areyugire na ni ekwenda a support ona njira ciothe ona EACC ni irarutire statement iroiga ni rajirie gwika atia ni president akioba ndudu yo ni kuga atia asa ni sub committee ni committee arathondekirie aroiga atiriri ni ekwenda report itwarirwo EACC na EACC ni yao hau ndanahitia to EACC ri ndingigithie bunge kumenya MP na gaetale na mahinya EACC ni mahinya capped ona EACC ndire anyita mundu ndinyita mundu EACC ya wage na mahitia ri ithia ODPP koiga mucendu athitangirwo kina na kina no yo ndi na magego macio manene muno no tucenjirie watho igie magego ma kunyitana maguthi kuruta wira igoti-ini macio mothe nigetha kahota gukua na ngwiciria kiria his excellency arekire it is the right thing tondu ararehire department icio ciothe gutire tari wira wayo EACC ni ko investigate maundu ma corruption umuthi utwa investigate kwa muhano gicinire na tumenye gicini ni akwaete indo cia thirikari na mahitia ri ni kuri recovery timu ile ehetwo wira wa kurikava indo iria cia muingi mundu ahamite ageka atia wona wakorwo ni kindu gitagwo taru ni tudirana horo wa kuigua atia ngangania ni marahuthirire hinya wa ubunge maratunya mundu inheritance ni kuri uhoro wa andu aria makoragwo no uhoro wa my inheritance na therefore what he has done ni kuga atiriri inyu mwarora gicini muone na mahitia ri ni muripotaga kwi the necessary murafatara guthie kwi DCI murafatara kurikava kina murafatara gwikona so ciothe irarehirwo handu hamwe nigetha ihote kuruta wira and I must say that I hope and I pray that actions iria irekirwo ni his excellency the president ni ikuhota kurutithia wira tondu ndamathi ino itagwo corruption ni tugeretie kurwa nayo ihinda inene muno na kiria tukoretwo tugika miaka yothe ni kiria muthungu etaga cosmetic actions ni tuguka hawo tutaririe wega na riu gikuyu kiega ni kuga ati uguo kwa ihinda riri twitikirie twambe twikirie o hanini ngatho mwiroreri-ini guthie na mbere na guikara ceceni-ini ya Inooro TV ino ni tabarira ya uge waku tukiaririria ndeto ciigie kurwa na ungumania guku bururi-ini twikirie ni turacokereria. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease.
Contact corporate@viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hello, muragia nere. Riu ewa mane twekinyetie Sagana. Na twi highway-ini tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu. Ni kuga wi highway-ini no yumite Makutano ugithie Sagana ri ni urona mugunda witu. Teri ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagirite u. Thitima ni cio ici cie mugunda-ini. Aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene. Ni tuigiritie mai, maya ni ma project na mama turahura kuma Sagana roi ma kurima. Broti cine cia 50 by 100. Wari akashi ni ngiri magana manana na ma 50 na installment ne ngiri magana manana ma 95. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Fun is great, but fun with balance is better. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kiarageria kwoya undu uyu no huthu. Ni kuhura kuhuraga. Njira hau hena thina uriku. Tondu wira uyu ni wa champa. Rani ararugamirira baba wao. No ti uyu. Get your way. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugathi thimu-ini yaku hihinya *860*281# na uririkane Inoro ni muci wa aini othe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ ni tabarĩra ya uge waku tugicirĩra urugari uria urehetwo ni bara ya ungumania iria itongoretio ni president uria ukoretwo riu akiorota bunge akiuga riu kuu nikuo ungumania ukomete na no nginyagia urutwo. Reke tube tuigue uge wa aikari a Kajiado tukiaraniria na Wacuka wakiarie matumenyithie uge wao tucoke tuke guko studio. Wacuka angikorwo ni uranyamukira. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi Mbulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria maregu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na kumbwo gwa kamiti ya mwanya yegemainie na maundu megie kwana kuhurana na ungumania gukorwo kinyitanira na amwe a aikari a gicigo giki kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo oro undu umwe na wakiri na nimegukorwo magitutariria hihi ri kana kumbwo gwa kamiti no ri ni kwagiriire ungumania na tuhinyiririe muno turutongera thirikari ino itu ri nturona ungumania no tuhinyiririe muno no ithue maitho maitu ri na hinya witu ri tweroreire mutongoria wa bururi turi niwe twacagurire na niwe munene wothe ni tungihoya ungumania uyu tutikuwenda tukwenda riri maundu mathi uria magiriire mari twajitagwo Njung'e the one of the youth leader here in our itora riri ria Bulbul. President ndari na hoti ucio no njuge uguo tondu wa riri ni tuonete bia iria corruption iria irenderea muno irenderea mwena wa State House na State House nikuo president atongoragia
so ndangĩũka atwĩre atĩ nĩ arabomire kamĩtĩ ya gũchunguza maũndũ ma ungumania. Thengiũ mũno Wacuka wa kũnyita ũgeni thikũ ĩno ya ũmũthĩ. Njuge kwa marĩtwo niĩ njĩtagwo Shadrack wa Wambui, na makĩria ma hau niĩ ngoragwo ndĩ wakiri haswa gũkũ Kajiado North constituency nĩ ithuĩ tũhũragĩra mũingĩ nĩguo rĩu maheo kĩhoto kĩao. Na njuge ũhoro ũyũ wa ungumania atĩ ũhoro wa corruption nĩ kĩndũ kĩũru mũno, na tũramenya atĩ nĩ kĩndũ gĩa bata kuona rais wa jamhuri ĩno ya Kenya akĩtongoria ũhoro ũyũ wa kũhũrana na ũhoro ũyũ wa ungumania. Atĩ tondũ wathiĩ thibitarĩ ũgakora gũtirĩ ndawa, wathiĩ borithi ũgakora borithi agĩgũtũmĩkĩra tondũ ndũrĩ na kĩndũ kĩnini. Nena tutongoria ũhoro ũyũ wa ungumania nĩ kĩndũ gĩa bata, lakini njuge atĩrĩrĩ ta wakiri nĩ wega kũrora ũhoro ũyũ wa multi agency, ukarora the constitutionality ya multi agency team ĩrĩa formete, tondũ no ũkorwo na nia njega ya gwĩka kĩndũ, lakini no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, warora watho, warora gatiba itũ, gatiba ĩno nĩ ĩrakũhe hinya ũcio wa kũhũrana na ũhoro ũyũ wa ungumania. Kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, katiba gaitũ nĩ ka-suggested twĩna Ethics and Anti-Corruption Commission. Ethics and Anti-Corruption Commission nĩ commission tũkoretwo nayo ĩ gatiba ya gũtũteithia commission kana kwĩna Ethics and Anti-Corruption Commission lakini ndĩraruta wĩra wao. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa rĩu tũhete wĩra ũcio wa Ethics and Anti-Corruption Commission nĩ twagĩrĩirwo kũmaruta tondũ matiraruta wĩra wao. Ĩyo nĩ number 1. Number 2 nĩ kuga atĩrĩrĩ, warora multi agency team ĩthondekagwo nĩ ũndũ wa kũhũrana bado na corruption, tondũ rĩmwe nĩ tũtũmaga mũndũ athiĩ ageke ũthuthuria wa kĩndũ fulani, agathiĩ akaheo kĩndũ kĩnini, mission ĩrĩa tũmũtũmĩte ĩgacenjia. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, multi agency team nĩ ku guard against mũndũ ũrĩa tũratũma kana andũ arĩa tũratũma matigakorwo corrupted. Lakini kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩreyũria, tondũ no menya rais ena advisors, ena office of the attorney general wa kũmũteithia kũmenya watho ũrauga atĩa. Rĩrĩa ũraigua atĩ director wa public prosecutions nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũratũma magathiĩ mageke ũhoro ũyũ wa ũthuthuria, tũmenye corruption ĩrĩa ambunge aitũ mareka kũrĩa bunge-inĩ, tũtũmĩre njĩra ciria ciĩkuo katiba-inĩ, tũtũmĩre watho nĩguo rĩu tũgĩe na matunda, tũkorwo na fruits ciria cigũteithia mũingĩ kana andũ a mũingĩ. Nĩma nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia Mora mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbulbul, Kajiado ya Rũgongo, ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Gĩo mũno Wacuka wa Kĩarie nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Kajiado o hamwe na wakiri Shadrack wa Wambui. Hau ũguo ndamuona na gũkũ studio twĩna wakiri wa Rũngũ wa Mwangi. Wakiri nĩ ndaigua wakiri mwenzako hau akĩaria kamiti ĩno kana ndundu ĩno ĩrombirwo nĩ president ya kũhũrana na ungumania ĩno ya ĩrakuruhania honge 11 cia thirikari, nĩ yagĩrĩire kĩwatho kana ndĩagĩrĩire, kana nĩ yagĩrĩire kĩwatho kana ndĩagĩrĩire, kana ĩho politically? Eke tuge wa mwega ũciro ta wa mũru twambie na kuga atĩ president kũringana na gatiba nĩ athĩrĩirwo nĩ gatiba kana ena ũhoti wa gũmake kĩndũ twĩtaga presidential proclamation kana presidential executive. No mwaka tũmenye atĩrĩrĩ, mawatho nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo hierarchy. Twambagia na watho wa constitution ũrĩa tuga nĩguo the parent law, tũgathiĩ statutes iria cithondekagwo bunge, tũgathiĩ regulation and subsidiaries, tũgacoka rĩu tũgoka nginya watho angĩkorwo gwaku mũciĩ nĩ ũrĩ watho. Waku no kũi nĩ ugaga ciana ciagĩrĩirwo kũingĩra nyũmba by thaa cigana ũna. Na harĩ hierarchy ya mawatho gũtirĩ watho ũngĩthondekwo ũrũge watho ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo igua watho angĩkorwo nĩ ũgũthondekwo ũrũge ũrĩa ũngĩ, watwarwo kũrĩ igoti-inĩ wĩragwo null and void ab initio kuma kĩambĩrĩria. Koguo harĩ proclamation cia presidential proclamation na executive ciĩ gũkũ thĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo statute na thĩ wa constitution. Koguo noko nĩ tuga atĩ president ena ũhoti wa kũheana presidential proclamation na executive rĩ, no mũhaka presidential proclamation ciake na executive orders
cikorwo cirĩ constitution. President ici ndangĩũkĩra aheane proclamation auge a Kenya matigũkĩra kana matigũthi kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Gatiba nĩ tũhete right ya kũrũra, right ya kũmemerekia, koguo gũtirĩ hĩndĩ angĩheana ĩkũrũga ĩrĩa ĩngĩ. Tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, he ngathĩ iria ciĩhokeirwo kũrũa na ungumania, na ngathĩ cimwe ciĩhokeirwo kũheo na ungumania rĩ nĩ cietwo wĩyathi, na wĩyathi nĩ ũkoragwo na element inya cia bata. There is financial independence, there is administrative independence, there is operational independence and decision independence. Hĩndĩ ya wathondeka multi-agency team na harĩ o thĩinĩ wayo wekĩra EACC arĩa mena wĩyathi na nĩ mena element icio inya cia wĩyathi, financial, administrative, decision na operation. Wacoka wathi wauga marũgamĩrĩrwo thĩ wa wabici yaku, kĩrĩa ũrageria kweheria harĩ komiti ĩyo, na harĩ komiti ĩyo hena rũhonge rwa EACC rũrĩa rwĩna independence ĩyo, nĩ ũreheria their decision independence na nĩ ũreheria their operational independence. Tũrĩ kũmanisha rĩu decision ĩrĩa ĩkũmĩkwo under the chairmanship ya the executive office of the president ni ũgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo influence. Nĩkĩo tũreuria atĩrĩrĩ, as much as the president constitutionally authorized to make proclamation and executive order, the president should not make executive order and presidential proclamation which are unconstitutional. Kana ciroka kwagarara watho wa kĩmbunge ĩrĩa twĩtaga statutes na watho wa kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo gatiba. No wakiri nĩ harĩ na gatiba na nĩ harĩ na ingĩmĩta ta kĩndũ ta the best ways, the best scenario kana ũndũ ũrĩa wĩra ũngĩrutĩka na ihenya. Na ona tukiaragia ũhoro wa gatiba rĩ na nĩyo ĩgĩtũtongoragia ta bũrũri rĩ, nĩ harĩ na kĩũria kĩa rĩrĩ, ta rĩu ndĩronire EACC ira Oginde akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwaranĩria rĩu mararanĩria na leadership ya bunge nĩ ũndũ wa ũrĩa bunge ĩkoragwo ta handũ ĩigĩte kando, mararanĩria na ũtongoria ũcio wa bunge nĩgetha metĩkĩrio EACC metĩkĩrio nĩ ũtongoria wa bunge mahote gũthuthuria ungumania ũcio, nĩ kuga no maimwo rũtha nĩ ũtongoria wa bunge. Ngeyũria atĩrĩrĩ, kana hau hihi president araroraga akona atĩrĩrĩ bare ĩno rĩ, in as much as legally nĩ gũbatara political assistance, na hihi niho wabici yake ĩraingĩra tondũ nĩ gũkĩhota gũkĩingĩrĩra bunge na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ũndũ EACC ĩtangĩhota. Bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ mũtongoria ũrĩ immune against any sort of investigation. Ũrĩa ũtuĩkĩte immune na insulated thĩinĩ wa gatiba no president. President ndangĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo criminal na civil prosecution kana litigation arĩ thĩinĩ wa wabici. Ona bunge na nĩ ũronire speaker nĩ araugire ira nĩ received complaints letter concerning abunge tofauti thĩinĩ wa bunge, na nĩ marĩ kĩrĩa gĩtagwo power and privilege committee ĩrĩa tongoragio nĩ speaker. Koguo gũtirĩ hĩndĩ EACC mangiuga nĩ maremetwo gũkinyĩra andũ magwĩta abunge. The best president angĩrekire in my own view na twagĩrĩirwo gwĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ go strengthen andũ magwĩtwo EACC. Thaa ici tũmahete kĩndũ gĩgwĩtwo investigative power, twagĩrĩirwo tũcoke tũmahe kĩndũ gĩgwĩtwo prosecutory power, atĩ no mahote ku-investigate na mahote ku-prosecute. Thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo ũgĩface kĩndũ gĩgwĩtwo corruption, na nĩyo ona president agũkorana nayo na agency ĩno arathondekire. Nĩ ũrĩa ndĩrakwĩririe atĩ corruption ĩhana ta cancer. Hĩndĩ ya cancer ũthiaga kũmĩtreat, werwo mũthĩ stage 2 mahĩndĩ-inĩ ũcoka ũkaigua nĩ ĩkinyire nginya mahũri-inĩ. So the more you fight cancer cell nacio ciũkaga cikambia gũ-fight back. Na of course involvement ya politics, especially yoka nĩ bunge ya ta rĩu ũguo arafight na bunge. Icio nĩcio challenge ĩrĩa angĩrarongoreria ũrĩa kũhota ku-empower kĩndũ ta EACC
uria EACC makota go coordinate marike investigation ando magwito ODPP for the purpose of prosecution uria marikia lo magoti magoka mafasten mashira macio na above all agiko mundu ni akunyitikala uria asset and recovery authority kuota ku recover laru agikoda gwika maundu macio ahota gwikora ino agency ala formula ya multi agency team yahota gwikora in the coming days kama in the coming future igitali gutwika a witch hunt agency team goka kurongoreria andu na yambia kuhurwo ni andu akorapio tolomba komenye wici wa mbeca cia muingi economic crime tita wici wa ngukuri uthia kuria gicagile le wici mundu arathia kai ta million igana rimwe kana 10 koguo ndakwaga ta igiri cia guthi go fight back either gwetha wakiri igotino na muhe million imwe kana 500,000 ola ndui kana ele corruption icio leo batubiri andu magotile kiroko ndui kana hiyo gucoka ole break news timu yo ne arogamio koguo lobwaka president ola akiamenye bara iri araingirira ti bara huthira liroliro abuke lo bakiuga atiriri bara logo turehere ri ekero ithu tukurehere la hau gwiciria liho advantage area a Kenya menayo uguo president arathire kurwa la buke le kahinda nayo buke irwela executive na le uburanie ukumania uri okoretwo thini wa executive na gwiciria hau liho a Kenya maguteithikira ni hari na kiuria kiuritio ni ciro cio rokire kuhandwo kuria igoti-ini ri ugitetia multi agency team ino ri hena kiuria maroria makauga ati hari mahoya mamwe na justification iria maragitemania kuria igoti-ini ri marauga atiriri wabici ya president ndiri na uigiririki moral standing ya gukorwo igitongoria kindu ta multi agency teo thegi ya gukorwo legally defatie toro ni wira wa EACC morally wabici ya president ni yorotetwo ni auditor general iguru ria uitangi wa mbeca uria ukoretwo ukihanika wabici-ini iyo ya president igigicoka nayo yuke atia itongorie bara ya kuhurana na ungumania na uitangi wa mbeca cia muingi ni urona ta hena merit hau nigo tukuga atirire tugicoka hari political goodwill no mwaka tuyuria atirire hindi ya president athondeka multi agency team na acoka auga chairmanship yake ikorwo thili wa the executive office of the presidency na hihi the presidency todo lelele la the president tura involve kinya the munini wake la departments na agency iria cithi wake ri agikole cigukorwo la cio ciri cigithuthurio ri ni cikuhota icio cienyewe gwithuthuria na nio maraikarira uthuthurio cio nikio turuga atiriri ona president agikaga maundu maya ni areka wega muno kujipronounce hari ungumania no mwaka tuge atiriri president ni aronania good faith na political goodwill hindi athondeka committee ikorwo erithe ona tutalathie legally to of course legally ona le raise a lot of issues president ni aragarara wiyathi wa committee iria cihetwo mahinya of course that will be a very strong legal question to be canvassed in igoti but morally na political goodwill la good faith president hekindu angi olokole akira formula team ino ndangiraugire team ino itongorio kuma haria mwenyewe aikarite tondu hindi ya team ino iguthie kuhutia the office of the president hauli ho gukorwo hari muico wa team ino arathondekire thegio ni kegoria kiuria tukimwe nigetha tuikirie tutemerwo matemo ma mohoro tondu ndiramenya mwena uri ungi tugicokereria thutha wa breaki gathoni wa Jehia na ageni aria enao megukorwo makioya ihinda iraya hanini hindiria kwagia na indictment ya bunge korotwo na gugatwika ni kuo kimamo kia ungumania wa mbere wakiri kuu kuri na speaker abunge cieri kuri na atongoria amwe na wari aingi na atongoria amwe na wari anini kuri na committee ici ni ukuririkana cia thondekeirwo thingira wa iregi ni ukuririkana
ndathiete gukava uhoro ucio kamiti icio ciothe ri utongoria ucio wa kamiti utongoria wa aria ingi na aria nini na utongoria wa speaker hindiria bunge institution ya bunge orotwo ni kuga atia iguru rigi leadership ya such an institution. Well, no twari maundu maingi ma leadership ya bunge na maundu maingi ma bunge ona forget about corruption nginya uria makoretwo magitua matua na tuurie kwela kala bunge na muno gikuyu-ini ni mahuthagira conscience yao kala ni kuguru magura gwekira twitaga loyalty ugiririkana ta finance bill ndikwario horo ola wa Gachagua twari nginya horo wa finance bill ya 2024 ni finance bill wolete liaregwo lia Kenya othe riu hindiria a Kenya mamiregana nio magutumbari where do you get the moral authority ya guthi kumihitukia la Kenya othe ni maregana koguo la tutarora leadership ya bunge ri eke turore nginya uria makoretwo magitua matua na muno turongorerie bunge ya the 13th parliament ni makoretwo lagatigio muno no magatuyuria atiriri la likiuria Michael Iga kugeretie kugweta George la tutigugibangite muno gukiikirira siasa no tuyuria ati is there more than meet the eye hari maundu maya mothe he mundu ratagetwo hari maundu maya mothe he andu baratagetwo what is the end result, what is the objective tondu unginjira ati agiko president like exactly vile bakoretwo makihakala hindi no ni hindi o manoga kuhakala ni arutia mbeca muno na ni bacio ni maundu maria makelagirira muno wa keriri no uria Muchedu hia gukiugite akorwo mbeca ni cikoretwo cikiheanwo na thaa ici makoni maragitia nyingi muno nginya cigagitura president magagite gikometagia milioni igiri kana magoretwo magitia matalo ru betie baretia milioni 15 ru president ole betirie bo like ru gwetia taru gwetia governor milioni igana ria 50 lenyi kibulo kole ta 10 maragitia kana 15 ri icitikira matura so there is more than meet the eye hari horo wa president kuhura la bunge hari ugumania. It's a good thing hedia mareka ati mararua nitukumenya maundu maingi muno tiga bunge irathie recess ola le gutwira executive mekaga atia na macio ni maundu maria mako akenya mako benefit nayo but muisho la no tugathathaura haha objective ya maundu maya mothe they are political more than legal and more than fighting corruption. Thank you muno wakiri wa Rungu Mwangi ni ngatho ni gutetereba wega na gututhathaurira na njira ya kiwatho na kinyagia muikarire-ini maundu maria maregariura bara-ini ino ya ungumania na ndaigwa agweta kindu kiega kana kindu kihoe kiagenia ati ni ihinda muingi uikare wicemba ni tondu twahota kumburanirio maundu maingi maria makoretwo mahithanitio riu nike nake Waweru wa Nyambura abe atumburanirie maria egukorwo agiturehera na njira ndaya wona cihanda thaa 7 mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho tugicokereria Gathoni wa Njihia atuterebe hau hangi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Masterchef Nemushamo wa murima. Masterchef gima neraithi gukima na eshama irio nacio irugetwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gura duka-ini yothe hakuhe nawe kana haria kitushwari.com. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and no paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Maratathi maria original mena wakili wa kambuni itu. Eno no copy. Ungienda no umaige. Marvika. We. Oisha. No uria kiuria. Joria? Ingekuria kiuria kiriku. Anupama ndaguthaitha we munganirie. Kwa ndeto cia kuma guku nathi. Wago guo nene ngomingata guku. Mwereni ene joe karate. Ona nie riu ne joe boxing. Kira, wewe munini. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Tundu ya kuhurana na ungumania ria yumbitwo ni president kurugamio ni igoti. EACC guthie na mbere na kumba kamiti cia kuhurana na ungumania matura-ini. Ateteri ihoto cia bunda kuria borithi marugamie ukui wa nyama cia ndigiri. Na atumia na airitu kurio mahimbirie kothi cia moko. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Twacokereria ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra itũ ya uge waku tukerĩrĩria ndeto ciĩgiĩ ungumania kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwamba tũthiĩ o nginyagia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mandi nĩgetha tũigue uge wao ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio muno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru biũ ndĩ gũkũ mwena wa kaunti ya Mombatha gĩcũa-inĩ, na haha ndũgamĩte nĩ mapembeni, na haha nĩho o mũndũ wothe akinya gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya gĩcũa-inĩ endaga gũtigĩrĩra nĩ akinya haha, na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha matwĩre maoni mao igũrũ rĩgiĩ ungumania ũrĩa ũroneka sasa ta ũhiũhĩte ngwatĩro thutha wa mĩario ya mũtongoria wa bũrũri kũrĩa aroigire ona kũrĩ na ambunge amwe makoretwo makĩrĩa mbeca nĩgetha matue matua kũringana na arĩa marakĩmahe mbeca, na mũthenya wa ira nĩ tũrakĩonire agĩthondeka kamĩtĩ ya andũ 10 nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthuthuria maũndũ maya megiĩ corruption. Hamarĩtwa gĩtagwo Kamau wa Kũng'ũ, mũikari wa county 001. Rĩu ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma corruption tũtũrĩte tũinĩte ũndũ ũmwe tondũ mawatho meho no kuga tugaga gwĩka ciĩko nacio cicuga maũndũ mangĩ. Ona komiti ĩno ĩrathondekirwo niĩ ha maoni makwa no mbeca ingĩ tũkũhũthĩra cia taxpayers tũhũ nĩkĩ tondũ tũkoretwo na commission nyingĩ, nĩ tũkoretwo na uthuthuria mũingĩ, twĩna bodi cia gũthuthuria cikamenya mũndũ akanyitwo agathiĩ aiyete mamilioni akarĩhio milioni ĩmwe bond akauma tũkamuone gũkũ nja. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Steve Kariuki no njũĩkaine Times Chonjo. Niĩ maoni makwa kũringana na corruption Kenya na kũringana na mũnene witũ wa bũrũri ambaye nĩ Ruto, niĩ ndikuona arĩ wega gũka gũtwĩra ũhoro wa corruption na already andũ acio nĩ aramenya nĩa. Wega nĩ kũrũtũrehera mũndũ ũrĩa ũiyĩte, tondũ ndũngĩhota gũka gũthitanga mũndũ mũkoragwo nake bedroom atĩ uge rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ ũrona atĩ taiyĩte na nĩ mũtumia waku. Tũngiuga atĩa mbunge nĩ mũtumia wa Ruto na ndabatiĩ gũka gũtwĩra atĩ nĩ aramenya nĩ kũraiywo, abatiĩ gũtũrehera mũici. Arabu rĩu atũrehera mũici rĩ atuonie arĩa anyita nĩa manyitĩtwo. Andũ aingĩ nĩ maranyitwo maiyĩte mamilioni magana, no ũkona mũndũ aikara thikũ 3-4 mawakiri magetwo magacirĩrĩra mũici, thutha wa thikũ 2 ningĩ makoima magathiĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo ona kĩmwe tũkĩnyita mũici wa naiya mbeca cia bũrũri. Na bũrũri ũguo niĩ nĩ ingĩhoya arĩa hoi Ngai arĩa mahoyaga na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na kĩrĩ Mbirũirũ mwĩyumĩre muoye bũrũri ũyũ witũ. Aithĩramu ndĩmorie mũke mũhoye ara Ngai yanyu
na gwakirema biũ twĩte ahĩndĩ arĩa mahoyaga ng'ombe tũkĩũria ng'ombe atĩrĩrĩ mathĩna maya mabũrũri ũyũ witũ rĩ megũtũkinyia marĩtwa njĩtagwo Henry nĩ ũrĩa ingiuga rĩ tirĩ bata wa kũunga kamĩtĩ ĩyo tondũ kĩndũ kĩa mbere aya mbunge manarĩo nĩ maiyĩte rĩ nĩo mambire kũheo mbeca mbere no athikĩrĩria ma impeach Gachagua so hatirĩ haja ona gũtinda mũkiuga atĩ tũunge kamĩtĩ atĩ anga ya andũ nĩ twambe twĩrwo kĩndũ kĩmwe mbeca iria maheire mbunge ma impeach Gachagua rĩ ciaumĩte kũ aya thengio muno macio nĩ maoni mamwe ma aikari kana ucio nĩ uge wa aikari a gũkũ Mombatha makiuga nĩ gũkoretwo na ungumania na mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akiuga atĩ nĩ egũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ ungumania moroiga atĩ kamĩtĩ ĩno kĩrĩa gũkorwo ĩgĩka kĩnene nĩ kũrĩa mbeca cia mũingĩ tondũ nĩ harĩ mbeca iria gũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa gwĩka ũthuthuria wao igũrũ rĩa ungumania koguo makoiga mawatho meho na kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩkwo nĩ mawatho marĩa marũmĩrĩrwo no tũtirabatara watho ũngĩ mwerũ wa gwĩka wa guthondeka nigetha turue na ungumania guku bururi-ini handu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi gucokia mwaro na kuri we studio. Thengio muno Francis nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu kaunti ya Mombatha. Tũgĩtiriha reke ngwambĩrĩria nawe bwana Gicini, kũrĩ na andũ makoretwo makiuga president niwe warĩmĩire ungumania wa itena rĩrĩ rĩake rĩa wathani tondũ maingira mambire kũnina macira ma athiriti ake marĩa marĩ na magoti-inĩ ma ungumania. Hihi ũndũ ũcio no ũkorwo nĩ wacangĩire harĩ kuonania ta thirikari ĩno ĩtarĩ na wendi wa kũrũa na ungumania? Njoke thutha njuge president akoretwo mũmbunge mĩaka 15 koguo marima macio ma corruption ma mbunge nĩ amoĩ wega mũno nikĩo aragweta na njĩra akiuga nĩ harĩa hoimĩte corruption. Macira macio meheririo ma corruption niĩ no njugire arĩa marĩ na macira nĩ kũhenio mahenirio. Thirikari tiga nĩ thirikari ya thikũ ici ĩrandĩka na bairo, thirikari yandĩkaga na karamu ka rangi. Karamu ka rangi ũngĩthiĩ tũrĩa twandĩkaga primary maandĩko macio marĩ oho matiumaga no ma bairo nĩ mekaga atĩa nĩ matharũkaga. Andũ acio mehereirio ungumania nĩ kũrũgamio marũgamĩirio no ti cira wathirire. Koguo no ũigue mũndũ atwarĩtwo igoti-inĩ akerwo he cira waku warĩ naguo wa ungumania no nĩ marona macira macio nĩ mahanire thirikari ta yoiga ungumania nĩ mwega to andũ arĩa nĩ magoti matarĩhĩte. Na njoke hau thutha ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa ODM tũĩ gĩthurano nĩ twahotete no nĩ ũndũ wa ungumania tũkĩhotwo. Njokere rĩngĩ ithuĩ tũĩ na kwĩragwo mũingatwo na njũgũma ndacokaga no mũingatwo na kĩhoto nĩekaga atĩa. Nĩkĩo ũrona mwathani witũ okĩte agoka Azimio. Koguo maũndũ maya ũrona ungumania nĩ ũgũthiĩ ũthenge nĩ amu mũcendu angĩandĩkwo wĩra oige na digiri na nĩ mandarĩ mũthenya nĩ gũgakinya gwĩke atĩa kũmenyeke ndarĩ. Maũndũ macio ma ungumania Ruto nĩ arekire wega. Tũgĩtiriha bwana Gicini nĩgetha tũtirihe nawe twagĩrĩirwo gwĩka atĩa tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha mwaki ũyũ ndũkahore ũguo wambĩrĩria ũhiũhĩte rĩ ndũkahore nginyagia tũgĩkinya handũ tũngiuga nĩ tũhotanĩte bara ya ungumania? Tuone andũ makĩrwo nĩ thirikari wambe uikare kando ucungucwo nĩ woire milioni 10 kana aroigire nĩ kũmũhe kũmoha nĩ gweterera tũgweterera nĩ ma nĩ tũrona andũ mangĩho no ũngĩenda kũmenya andũ nĩ mohagwo rĩ ũthi kũrĩa njera tiga kwaria activity-inĩ nĩ wanjariria nĩ ndire muohe ona gĩkuũ rĩ nĩ kũrĩa gũkuĩtwo kĩmenyeka nĩ gwĩke atĩa andũ nĩ mohagwo. Ũguo president aroiga athiĩ na mbere andũ manyitwo tuone nĩ ma thirikari nĩ harĩirie kũnina ungumania
na ngĩka ũguo rĩ andũ arĩa mena counties arĩa matũraga na ungumania rĩ nao nĩ mekũigua guoya. CDF nĩ tũĩ nĩ iyagwo na tũramenya kwĩna ripoti ya Auditor General aroiga kũrĩa mbeca ciũrĩire na arĩa marĩte mbeca na arĩa matekĩte mathabu na nĩ njũĩ nĩ gũtirĩ handũ ĩratiriha mathaa maitũ nĩ mathiru. He mwanake wĩtagwo Jasper Gacunga kana Rosa Buan ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno na anjĩra Inoro nĩ rĩega mũno nĩ rĩcokanagĩrĩria andũ. Thank you. Bwana Mucendo tũgĩtiriha tiria mbere twanona ũrugarĩ wa gĩthemba gĩkĩ wa kũhũrana na ũteti na ũkoragwo kuo tondũ nĩma ungumania harĩ o ũrĩa wĩkĩraga bũrũri mageca gũthiĩ na mbere twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩgũka tũtikanaigue president ũngĩ akĩaria mĩario ta ĩyo tũkorwo tũtiaumire o harĩa tũrĩ. Wa mbere thĩna ũrĩa twĩnaguo na gũkĩrwo mbunge nĩ corrupt umĩte kũrĩ ithuĩ. Ndĩrathire kuona mũthuri mũrata wakwa nĩ mũmbunge kũrĩa Nyandarua kaunti ya Nyandarua na ngiuma Naikuru agĩkĩnjĩra nĩ mũthenya wake wa wabici ngere kuo ngĩkĩmuonaga na ngĩthiĩ ngĩkora hakĩrĩ na raini nene mũno ya wananchi arĩa marenda kũmuona na gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa andũ arĩa maroka kuona mũmbunge matiroka kũrehe mathĩna ma taitũ matiroka kũrehe mathĩna ma basarĩ maroka kũrehe mathĩna ma ndĩrenda mbia cia gĩkĩ ndĩrenda mbia cia kĩu ndĩrenda mbia cia kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa twatua atĩ mũmbunge wĩra wake nĩ gũtũhe mbeca weka mathabu ma mũcara ũrĩa mũmbunge arĩhagwo mũmbunge ũcio no wa gũthiĩ kũiya nĩgetha acokie. Ta rĩu corruption ĩno tũrarĩrĩria thaa ici nĩ indo iria twarĩire 2021 na 2022 iria twarĩire ithuĩ tũheana kura tũkĩrĩa ambunge makĩoya marũni nĩgetha matũiguithie makĩona mathima ikĩheo kura ũreciria megũcokeria mahĩaku. So the corruption fighting ya corruption ina bemwe ti president na ithuĩ twambe gũtiga gwĩtia gĩcinio kagwetha gĩtirĩ mũrure no tige kũrora mũhuko wĩna kĩ tũrore gatagatĩ wa matũrĩ kwĩna hakiri ithano ingĩruta wĩra tũngĩanjia hau nĩ twamba twandiru na corruption no as long as ithuĩ tũroiga tũnengere kĩrĩa ũratũne ĩragwo cina jeci kĩni acina jeci mbeca icio weterere nĩ agathiĩ gwetha gacĩra ga gũcokia. So ingĩhoya aikari na atũri a Kenya twanjie hau tetekira kwaga kuheana corruption kuheana ihaki barabara tetekira kwaga kuhaka mwana waku nigetha arute wira nyumba tondu hau niho thina wanjirie mam wona weka ona ari nigukuhe twendi mwana anjia kuiguira mbeca hau kamurimu kauga gathi gakurite. Therefore corruption na fight ya ungumania ni collective responsibility ya ithuothe nonetheless no wega tukione ciungo iria na ikegwa tondu ciagwa ri ona kiu kinini nikimenya kiu kinene kiehera nini nani gucoka ki oguo ri guhoya thirikari na agencies iria cihetwo uigĩrĩrĩki wa kũrũa na ungumania ciĩtĩkĩre ituo ni andu tucokete gutiritwo circus tugitire hari yes circus gĩcinia goka akanyitwo nĩ thigari ta 100 agatwarwo EACC akagirĩrwo mathaa merĩ aima goka gwĩka press conference ya gũtũnyũrũria na gũtũruma. Oni hĩndĩ ĩngĩ governor wa Kiambu anyitĩtwo nĩ thigari ta 300 agĩtwarwo harĩa mathaa merĩ aimoro hau gate-inĩ ya EACC rĩ akioya tondu wanasiasa manyitwo moiga ndĩrahũrwo gĩciaca tũtikwenda kuona maũndũ mau reke tũrũe na ungumania tuone Mucendo anyitwo na corruption nyatwaro igoti-inĩ rĩmũtuĩre ohwo haria tukoha. Let me tell you Girikia mabũrũri marĩa masucceedete na kũrũa na corruption in the world they have made corruption capital offense wakiria haria nĩ gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ Jerumani ũngĩnyitwo na ungumania nĩ maica. Mũndũ wetagwo Frank Beckenbauer muthaki munene muno na chairman wa Bayern Munich arohetwo njera nĩ corruption. Can we make corruption a capital crime in this country nigetha tukorwo tukigiria andu kuruta ungumania? Thank you muno. Ucio ni Peter Mucendo muthathauri wa maundu megie uteti na ningĩ no tuma na George Mugai mutabariri wa mihango ya kiama kia ODM gicigo-inĩ kia Mount Kenya. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu thĩinĩ wa tabarĩra itu muthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ reke mwĩroreri ngũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina.
Thengio muno gathoni wa Njihia ni gututereba wega mwena ucio ona ithu gutiri undu ungi tugukorwo tugika o tiga gutiriha turi na wakiri wa Rungo Mwangi. Wakiri ni tuwi other than political goodwill ni kuri ginya goodwill irabatarania ya muigi kunyitirira akorwo ni president kunyita baru bareno ya ungumania ni atia muigi ufatire gwika tondu president ni arikia kuhuha coro ni arikia kwarira maundu maria mekuo ni atia muigi ufatie gwika nigetha gutigirira ati bareno ni anjia kuhotano. Wa mbere ni uria mucendwa gweta commercialization of a governance system na politics citu. Politics citu ni cikoretwo ciki-involve besha muno. Mwathanire ni ukoretwo ki-involve besha muno. Na ndirauga besha tondu ni ngugwetete ngiambia hari uria uraruta na uria uralengerwo. Tondu ndalakora na andu aingi muno mundu akahurira kanjira wakini ndanyitwo ni thigari. Wageria kumutariria process iria agirwo athie igoti-ini agakora hiyo na twarikania nake ndamunengera 5,000. Koguo no muhaka ola a Kenya merutire mamenye maundu ma justice no muhaka ma take time na tutige muno kwenda besha na wendio huthuro wa kereli ati no muhaka a Kenya macokirere haria mari hindi ya Kibaki kindu gitagwo kumburania ungumania na kindu gitagwo citizen arrest ati wona mundu ureka ungumania ko ni cifu okoro ni mubunge lari angi ukahota gukorwo ukimumburania no kihota gwika ati koguo no mwaka ithuothe tuhote kunyitanira na above all ithuothe tukorwo tutirenda ungumania. Bururi wa Kenya ni uthondekete ungumania tari a fact of production ati ukienda gwaka nyumba cia gukomborithania no mwaka uingire thiini wa jagi kala kanyungu ka mbeca cia muingi. Koguo ni tugwenda tucenjie na above nginyugwo mucendwa akiuga tugikorona go capitalize kana go make corruption ikorwo iri capital offense. Na ona tukiugaga ati mutongoria wa bururi ni arekire wega ni kire ngiuga ndigiamba kuga ni arekire wega for now kire ngiuga ni tumuhe benefit of doubt na ikinya riria ara kinyukithirie tukihope in the next 1 year kana 5 months ni tukuona heads rolling kana ni tukuona matokeo na tugiko ni tugaikara next year gatagati-ini tuigue he corruption igwika nene na ndina kinyekirio ikinya tukamenya miario ya president ikinya riria aroire ritina kona maumithio. Ni hari wewe wakiri na ni uthia kuria magoti-ini na nitwana igwa miaka miingi kuma thirikari muno muno erariho ya president Uhuru Kenyatta neno nituiguite cigiteta muno itemi iria igoti hari kuhurana ungumania. In fact mugaga ati neho ungumania withegeagira ati bare yo yuragira hau igoti-ini tondu igoti-ini rio maugaga weak link uhoro-ini wigie bara ya ungumania na rio igoti ribatie gwika atia kungigakinya ati ni tuona andu ng'ania ni magwetwo ni twerwo no na ungumanitie kuria bunge-ini ni atoro igoti-ini. Wira wa igoti naguo ni uriku na njira nguhi riu tukirikia igoti kiri ngiuga haria rikoretwo rikiaga kurala bara ungumania ni maundu meri. Wa mbere macira maya ma ungumania guthie kahinda karaihu. Wa keri kuheana bodi kala cash bail itari commensurate la mbeca iria ciitwo tha ici ndigutiingicukirwo mucendolia yite mbeca cia muingi milioni 100 athie kurekererio na cash bail ya milioni 1 angikorwo ni manyite milioni icio 100 ri milioni 1 guthi kumwetia ona ukoragwo na andu marariha thutha wa ithaa rimwe ugakirigwo ati mbeca icio aruta ku no magatumenya atiriri magoti gutire cira mathondekaga magoti marehagirwo cira kuma kuri investigators Haron yatumire mbeca haha ciathire cikirutwo haha na Haron uliguo oire mbeca na uliguo rula magoti mahote gutiria macina ma corruption marehwo magatumira the shortest time possible niguo andu makona result
na igakorwo iri a learning lesson kuri Kenya yangi. Thengio muno ucio ni wakiri wa rungu wa Mwangi tugucokeria ngatho muno wakiri. Asante ni undu wa gutwenera kinyagia kamweke na mathaa maku guka kugayana na ithwe ugi waku wa kiwatho o hamwe na ugi waku wa maundu ma uteti na mwathanire bururi-ini. Tugucokeria ngatho cia mwanya nawe mwiroreri wa Inooro TV, onawe tugucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithwe tabarira-ini ya uge waku, tugaguthikiriria tukaraniria tugakurehera ataramu magaguthathaurira maundu ugaithiranirwo na njira igwete. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na ndiuma wiki guku studio tuma na muruna wakwa Gathoni wa Njihia nie ngwendithirie muthenya mwega na miaraho miega kuria kwina heho wikire matonyo maritarito ma gukugitira kuma heho-ini. Gathoni ndugitirihe. Thengio muno na tucokerie mwiroreri witu ngatho ni undu wa gukorwo akinyita itemi riake thiini wa tabarira ya uge waku. Ririkana tabarira ino igukinyagira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 5 nginya thaa 7 cia miaraho. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia, gia na miaraho miega.